Namba ya atumia a ndigwa kuma mwena ũyũ wa Ndaragwa nĩ yongererekete na gĩcunjĩ kĩnene kwa ihinda rĩa mĩaka 3, na ũguo ĩrongerereka noguo atumia marathiĩ na mbere kũhatĩrĩrĩka. Esther Mũmbi nĩ ũmwe wa gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia 300 arĩa meyũmbĩte nĩguo mone kana nĩ magũteithania orona kana gũteithio nĩ thirikari, agĩtarĩria makoretwo makĩgerera moritũ matiganĩte. Ona ta nĩ ũranyona hau ndĩ mũndũ mũtigĩre ciana, ona ta rĩu kahũni karathiaga yuthi karathire na ũritũ mũnene mũno tondũ ndĩrarĩ ona kũgiĩka. Tũtihotaga gũthomithia ciana tondũ ona ta rĩu niĩ ta ndĩna ciana primary na cirĩ ona thirĩ ũtahana tondũ ndĩramethera kamũtu, ngamethera thabuni, rĩngĩ kinya bithi ĩgeka atĩa, ĩgakĩaga. Mũmbi aroiga kuma athuri ao mehere nĩ matigĩirwo mũrigo mũnene wa mũtũrĩre wa ũreri wa ciana ciao, makiuga ona mageria gwĩtungumania atĩa mathĩna mao matihũthaga. Tũhinyĩrĩrĩkaga tondũ mũndũ na mũndũ rĩngĩ nĩ wathiĩ thibitarĩ, nĩ werwo gũtirĩ ndawa, ndũrĩ mbia, we ũkainũka ũgaikara oro ũguo, no ũkaigua kũhinyĩrĩrĩka tondũ ona wathiĩ he mũndũ gũkomba, mũndũ ũcio ũngĩ nake arona tarĩ kũmũthĩnia ũramũthĩnia, tondũ nĩ ararigwo ũkamũrĩha atĩa na akarĩhwo nũ, tondũ wa mbere ndikĩrĩ na mũthuri rĩ, nĩ ahurũkire rĩ, ndagũkomba mbia cikarĩhwo nũ. Atumia aya marĩtio ũũ hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa mbeca ciringi 150,000 kuma kũrĩ maitũ wa kaũntĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ, makiuga atongoria angĩ arĩa mathurire nĩ mamatirikire na no mende mahũndũke mamateithie. Ingĩra thirikari ĩteithie atumia a ndigwa tondũ rĩngĩ nĩ marwaraga, angĩ mena mĩrimũ ya cukari, angĩ mena mĩrimũ ya heho, ona angĩ mena kũhaica gwa thakame. Na rĩngĩ tũthiaga harĩa thibitarĩ-inĩ, mũndũ agathiĩ akaga ndawa, akerwo athiĩ akagũre na ndarĩ na hinya. Ndingĩũria thirikari ĩtũririkane nĩgetha ĩtũrehere mathibitarĩ ndawa nĩgetha twathiĩ kuo tũgateithĩka. Maitũ wa kaũntĩ Faith wa Gĩtaũ nĩ orĩtie atongoria na aruna ake kuma kaũntĩ-inĩ ĩno metĩkĩre gũcokia maitho na thutha na maririkane atumia a ndigwa arĩa marĩ kaũntĩ-inĩ ĩno nĩguo kũmehereria kĩnyararo kĩrĩa gĩkoragwo kĩmaumĩte thutha. Atumia nĩ makoragwo na ihinda iritũ mũno nĩ tondũ rĩrĩa matigirwo nĩ athuri ao, aingĩ matigirwo nĩ athuri ao marĩ anini, ũguo ona gũikara kĩmaica nĩo mastrangũraga na magakorwo atĩ nĩo marathomithia ciana ciao, na rĩu nĩ ũgũkora nĩo marathomithia ciana cia ciana ciao. Rĩngĩ nginya kamũgũnda karĩa matigĩirwo aingĩ nĩ matunyirwo nĩ kũrĩa mahikĩte. Oho ningĩ Faith nĩ orĩtie thirikari nene hamwe na ya kaũntĩ ciĩtĩkĩre gũtabarĩra mĩhang'o ya kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti ya atumia aya ndigwa, kuona aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũthinĩkanio nĩ ndwari. County government ma make sure atĩ mathibitarĩ ma na gũkũ thĩinĩ marĩa twĩtaga dispensaries makorwo mena ndawa, akorwo nĩ cia pressure, akorwo nĩ cia cukari, akorwo nĩ cia higo, akorwo nĩ cia mĩrimũ ĩno yothe, nginya maitho, nginya matũ kwaga kũigua. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.